Itua ria Kenya gutacokia ikinya ria gutuma baruthi wa Somalia Mohamed Ahmed kwao na gwatha baruthi wa Kenya bururi-ini wa Somalia Lucas Tumbo gucoka guku bururi-ini nirarehete wagagu gatagati ka mabururi maya meri, kuona kurerikanaga bururi wa Somalia urari na mubango wa kwendia utonga uria uri gicunjĩ-inĩ kia iria ria Indian Ocean. No kuringana na Profesa Peter Kagwanja uria ni mutaramu wa maundu ma ngwataniro cia kimabururi, riu hatiri na gitumi kia hahu kwambatira. Kiria kirarakaririe thirikari ya Somalia kana aria angi ni nyamu iretwo 14 points tondu iratuikaga cira miario irakirire irakirire njano mwena wigii wa ya diplomacy. Ngucanio ĩno yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2014 rĩrĩa bũrũri wa Somalia wambĩkire cira igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri nĩrĩo ICJ makĩenda mataũrĩrwo harĩa mũhaka wa iria gatagati ka mabũrũri maya merĩ ũkinyĩte, cira ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Na kũringana na Kagwanja, kambuni cia kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ciahetwo wĩra wa gũthuthuria ũhotekeku wa gũkorwo gĩcunjĩ kĩrĩa kiragucanirio kĩrĩ na utonga wa maguta na gas. Laini iria yagirirwo gukorwo muhaka wa Somalia na Kenya kuria iria-ini yagirirwo guthie parallel ithiete na nyamu iria twetaga latitude, miraini iria kiraga thi ikigamite. No na Somalia oigaga ati muhaka ucio ume thiini wa Kenya uthio ringite iria o uguo wi straight. Ona gutuika thirikari ya Kenya ikoretwo itumeirie ndeto ino kuma muthenya wa ira, mutaramu uyu augite ati marua maria maracokirio ni bururi wa Somalia makiheana murugamo wa thirikari iyo ni mateithĩrĩirie hanene kumenyithia Kenya meciria ma Somalia na gukiri uguo gucokia urugari na wagagu thi. Riu haria hatigarite ni kana marua macio kuringana na uguo maracokirio thirikari ya Kenya niraiguire iganĩire, tondu hagikorwo hari undu yui utanagwatwo marua-ini macio no hagikorwo ukigwetwo. Ugwati wa gukorwo mabururi maya meri makigucania ni ati no kugie na mweke kuri itoi cia Al-Shabab kwibanga ona makiria. Kagwanja akiuga bururi wa Kenya ni urabatara gukinya kahora hoka ni gwetha kihonia kia ndũgamano iria ingiumira cia muthemba o wothe. Turenda gutongoria IGAD, ni turenda gukorwo turi na hinya kiama kia African Union, na ni turenda gutonya United Nations Security Council, no ginya tungiohiga. Na kuona bururi wa Somalia ugite ni wihariirie gwetikira itua ria cira uria uri igoti-ini, Kagwanja augite kuri na uhotekeku munene ihoya ria Kenya rithikiririo na gicunjĩ gikorwo kiri gia Kenya, no itua mugaru na uguo no ricungiririe ona ndũgamano makiria. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri.